tukaingira haria tuga ni gutiriha njamba wira he kiuria wakororia ndakorodoria na tugukuongerera oro igigurani oro irua na ningi entrepreneurs akugurana ni gutinda ngitenderia to ti horo wa bata wa kwaririo haha riria wetia indo tondu ni mutumia waku uragura kana urarora cio ugacoka indo iria wacokanirio ni ajenga na aria ange ukaga gucitwara ugatwara thitoko-ini kana ugakiriaga na thuria guku we ni mukaguo wendia hau noho huho migambo ing'oki iriuma irua utongano riri ruracio ati horo woriri nitaguo urohania maundu ma ni ngatho muthuritie Nderitu no nyende kuga undu umwe gucoka na thutha hanini to no kugwetete horo wa ngemi ni ciario muno ni muthuriti Kamau gikuyu kiuga atiriri matire ngemi ciao no makiria nyama ni atumia makorwo magitemwo ni tondu gikuyu kiuga atiriri mutumia ndariaga nyama mbere ya andu ni mugiro munene muno ukiona mutumia akiria nyama umwiroreire ugu magethogwo na mahindi tondu nyama to nyama nuona kirira one no mwendera ni araturithia uguo na aragiikia handu ati na araturia ciuria naona ni atendeka tondu nyama to nyama na ndirenda gutenderia koguo mutumia ndekaga atia ni mugiro koguo ikona handu ni muka igongona-ini na mutumia ni araheo nyama umenye ucio ni mugiro munene muno na mugiro ungiuna niki urehaga githitirahu gukunyitaga koguo no uronio ati ni uribatara guthii kwa mundu mugone gigwe weke atia ugithahurwo indi tugaga ngemire ciumaga ndira-ini uguo turuga ati ucoke kwa mama kuria cucu ari nigetha ugie na hinya niho mama arathi gutwarirwo indo ici ciake nigetha akwehererie undegwa na akwehererie uriu na akurathimire uru nigetha uciare no muhaka maundu macio mothe eke na niho ukuona atiriri aiko nduri na kirathimo giki kia nyarumeri ni kuga mundu na githatire kana aranyita aroba makiumbukaga tondu matiragwata matingigwata moko tondu ndena kirathimo kiria ena kio ni ngeko tariu gikuyu-ini ungiagire kuraciari muri na thoni handu hihi ni mwati wa gukinyua kindu i mundu he rumwe ndio ndio makinya handu makaja kuina muguyo wa njohi weragwo ngieno nuona no ni kurandurwo arandurwo ugetwo ngieno tondu waraciria utakiracaria mukagu ini na niho turuga atiriri mundu utaracitie ri ni mwendia ruhiu we ni no mugunda urarima no ndurutite ki ndugurite mugunda ucio koguo uhana tore na ngari ya roni no roni no ndureka atia ndura service ni Boko Haram ore indi gutongana riri mugikuga atiriri njamba iriragio na maundu meri ita na mwiri murungaru ni guthiita to ni kuri muthiita na mwiri urungare nigetha ahote gwika atia ahote guciara njamba ira ni akenio ni horo ucio muno tondu tariu hindi twathii ugurani-ini ri twakinya ni tuga guhoro indo cia maha kana indo iria ciri nja wa mirongo ukaigua gwitio iruhi ukaigua ni kweretio kiruhi gitagwo kia guita miaro tondu mwiritu ni wamuruta kiriri-ini na ni giathario ari ingi itagwo ya munyu ni ugwithiga munyu githi ndokigia na muka nduri githigaga munyu githitiguo na tutigutenderia icio mundu gucienda ni kiu ni kirira kingi nio kiarute mburi ni akuhiriria thuri ndia kumenya kirira ni kuri ngitagwo ya kihocio kiangu ni tondu riri ugithie itari na tito rathi na kuria nja wi gwaku ri githi ndu no ri hocia kiria hari uri kihocia ngo nigetha ugithie ita ugitahe ndu hau niho iguaga ati ndindo ni acemanirie na kanua gukigia njoka ngeni gukigia njoka ngeni nona njambereragio ni ita na mwiri murungaru na maundu macio mothe ni ita kweri kana
intonation yani muthiita na mwiri murungaru mama niwe mwene horo riku indi tikuga ati thoguo ndena wira tondu umenye thoguo thoguo ari muoyo we nduri kindu na gutiri gongona ungiruta thoguo ariho tondu niwe kigotho thiini wa mucii niwe rugamirire ngai itondu agituika ngai arugamirire ngai na akarugamirira ngomi tondu niwe mukuru muno ugakirongorerio uciare ukirie ngara na kamwe uguo niguo mugikuyu arongoragiria uciare ukirie ngara na kamwe ngara tondu ciaraga cigana ndui ngara hakuhi mweri ri nikoragwo na ciana ironga na ndikuaga hindi ngikua nui ori uraciara muno noguo mundu igagwo muno ni ngai tarora maitu hara kabere-ini tondu ena wira wa kuruta araciara ciana nyingi kansa ndukamigua agathii ukona ni aringire miaka igana no ni murathi kumuhoya kirira umuthi uyu ri wina miaka 60 ri githimu tirae kanyamu no itagwo birthday birthday ni countdown ya matuku maria utigaritie atete akiri countdown na niguo andu watie miaka 10 wehere thi ino na niguo hihi mutu acemania anjira ati ana birthday na tondu tutinathie ni arakarite muno birthday ri atiri ngurani ya birthday na bachelor's party na nyamu ino ingi twitaga ki bridal shower kana baby shower ni guthetha baby shower ni mutu kana ndegereka baby shower ri ni baby shower ni kuria mwana arinda atete baby shower ni kuria mwana arakinyurwo njohi atiriri mwana uyu mwathie kuhutia rinda ri urecia ni agutura ucio mwana ndagutura andu aria marehete horo ni icio taru ungithii nginya ngugu-ini ri ndatheka tondu ariri he andu kanyamu-ini gaka he andu me kanyamu-ini gaka wina batoni nene muno iraria marathikiriria na marauga ati umwe wao arakorirwe ka countdown iyo Riu miaka ira tigaritie riu ni ugwati mugikuyu ri ndagerekaga mahinda tondu ndagerekaga ciana ona ciana tigereka taru mundu agikuria na ciana cigana ri we mwire ni uhetwo tuiritu na tuhi uhoro thirire handu hariku kwaga uguo ri kuyukano ni akumenya uria wakorwo na kamwe ta ruhia rwa huria ri kau niko kurathimwo nako na we wi muthini uharia turi gatiriri utongati indo ici urona bari ciana ona gutiri gitonga gikirite gia ciana na nikio turauga uhoro wa mwanake gwika atia kuririo ni ita tondu ni ekugia na ciana ciana nicio utonga uria munene muno tondu kwanyu ni mutiaritwo muri muciaritwo muri ingiri riria mwinukite uguo ri maitu guiguaga ati gwithayo muno ithuĩ ona agĩkorwo nĩainamĩte nĩhandaga akaigua nĩnduĩkire kairĩtu mũrakĩmũcokia ndĩrakũheria mũtirima tondũ nĩguo mũcokia ũirĩtu-inĩ nĩ ũndũ wa gũciara tũthiĩte turĩ no tuge ũndũ ũmwe atĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ mama kana ona reke tũhere ha tũtirĩ mama niĩ rĩ ndirĩ ndaciarĩire gwitũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tondu nĩrenda kwambĩrĩria magongona nona ta rĩngĩ mwana nagĩkinyĩra wa kũrua kĩndũ kĩa mbere mũgĩkũyũ angĩkorwo kũrĩ magongona ũrenda gwĩka hatirĩ ona rĩmwe nĩbatiĩ gwĩkwo mbere ya kũhata mĩruru igongona rĩa mĩruru nĩrĩo rĩkoragwo rĩa mbere kana njikarĩro ya magongona maya mangĩ mothe koguo angĩkorwo ũrahikirie mũirĩtu wĩna kana kĩndũ kĩa mbere nĩ ambe ahatĩrwo mĩruru gũtarĩ kũratwarwo mwatĩ na harika kana kwagĩa njohi ya njũrio kana kĩndũ gĩothe mũngĩenda gũtwara kũrĩa mwambe mwĩke atĩa mũhate mĩruru tondũ mĩruru rĩ nĩ thahu ndiĩ kana nĩ mũthuri ti nderitũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩruru rĩ nĩ mũirĩtu wanyu ũraciarĩire harĩa nyina aciaragĩra arathũkia kĩgongona kĩa nyina nona arathũkirie nĩ arathahirie kĩgongona kĩa nyina koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ ta akomete na ithe koguo ithe ahana ta mũndũ unĩte mũgiro akaingĩra kĩrumi-inĩ tondũ nĩ akomete nao na mwarĩ hau nĩho atwarithĩtio nĩkĩ nĩ mwarĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ti mwanake ũrĩa ũgũranĩte ũbatiĩ kũhata mĩruru mĩruru ĩbatiĩ kũhatwo nĩ ithe wa mũirĩtu tondu riri niwe wagire riri tini ndagurana guku nguruta wira ucio we ndubatiĩ kũruta wĩra ũcio
no ende ungigikinya kugira mundu na timuhatire miruru ri ni ukwenda kuingiria thahu gwaku acha waterere uri ohoto ni njui twathita tugitirihaga ungikorwo mugite mwana nake na nda hatirwo miruru kwagirire guthia atia angikorwo ni urenda kuhikia mundu tondu turerwo atiriri icokio na ke ni irio cia thuri icokio na mikomathi ni irio cia thuri riu athuria matanake tumiairitwe kana mundu anegena airitu aya kana tumia matanatuika irio cia thuri ri me kwamba mahatirwo miruru kana ungioya mundu ta ucio ri onawe niwe thiga thahu wina thahu kindu kia mbere mwiritu angiciara ona ikorwo ikaraga California ja bururi no ti muhiku no makamiruru ehatwo atata ndio kuri mundu ungicira riu guthii gukombora kanyumba ni ku mwiritu aguthii guciarira aume guku mucii ndona hata ndoneheria miruru gwaku tondu miruru ni thahu miruru ti kindu roko waite uguo na kindu literal ti kindu roya na uke uite acha ni kigongona iguru wake ni kindu gioka na njira ya riri ya muoyo kana roho roho ni ukugua ta gikihuthu kindu ki muoyo ni kindu spiritual wona iyo ni urageria gwika atia no ngia kuheria miruru ino ri ni hothia gwakora atiriri nyina wa muiritu uyu ri ni aimbire maguru ni arwarire amwe ni marwaraga muno na haria miruru ekahatirwo ukona ni mucio cio ni weka atia kuhatwo atia na miruru ino no twage gutariria uria kuhatwo basically no ihatagwo ni ithe wa muiritu tondu we mugongoni thiini wa mucio ucio na ngoda kuga ate akuhata miruru amiroretie na ki amiroretie nanja nigetha na undu wakoragwo hana atiriri muiritu arikia guciara ri kana arikia kugia na ihuri ihunde ria haragwo ria haro ihuri kugikinya handu mwanake no akana ihuri riri githe gutigokigia na guikara thi gikaro gia thuri kuringa thenge tita kuringa thenge no ta kukiringa thenge agikinya kurega no undu gutire ciro gucirwo muiritu atari arohoka tondu gikunda ciragirira kindu kiri thiini wa ngundi kana kindu kihithite no mwaka wana njokera no mwaka yabe ihande yuke guku thi nigetha muthii mucirire ki muoyo riu riu iri muoyo nigetha riri agiko mwanake ni akanire ri maikare haria thi angituika kuhotwo ri ni kaundu ndirakuhihia ri igugituika ati nowe mwene kuruta wira uyu ri ni akurihio mburi kenda muiyuru na ngoi macigana ithatu mburi cikenda muiyuru ri ni cioreri na no igwa tukiuga horo wa mori mori ni undu mwena mburi cigana mburi cithatu ni magongona igongona ria mbere mwana atigithukanio na ithe uria kimaramari wa muregire igongona ria keri ni ria kuhata miruru ino ria gatatu ni aciarwo ni gukawe ayukio thiini wa muci uyu mwana agia kuyukio ri ni honaga mwana uhana ta kigigi ni agire direction bigo ni kigwathire guku atirire Kamau ni jwe ni ona turaika tuoye tugitire tenderpreneurs cia ruracio kwa muhiano Njenga ni arenda guthii kana Coro ni turerio hena kaini tuonete atwite guku either kana ni kurenga kianda kana ni kuguraria kana gwiko kaigwa moni eta na magakihothia mbeca nyingi muno no gacoka ukaigwa kirege kinyira hihi iruga riu ni kindu kinini muno kou nakuo ri ni ta kwendia mukaguo ni wega ndiritu riu na joro tikota guthii muno tondu kuinoka turainoka no hihi niguo andu aria mehariirie gwika maundu maya ni mabangite ri ugiora magire gukorwo makimenya twina WhatsApp nyingi muno ukaigua Ken's ruracio Nick's ruracio Kenya Juice ruracio kwa turamenya ni no ukirotume na njira ya kuga M-Pesa no M-Pesa tutuma 3,000 5,000 kahinda kanini wakora honi ino ni twamitumira kindu ta milioni na ikaracie mutumia ucio ni witu nake kaguthia ngoda kwamba kwanjia atiriri ni kwithirima mutino munene muno Njenga ungithii kugura mutumia waku nyuko atari muguri twambe turutie hau guthii kugura mutumia waku mbere ya nyuko kugurwo
nĩ wethiri mathĩna maingĩ mũno tondũ mũtumia waku oka arĩta maitũguo nyaciara amũciara nyaciara wanaciara waciara nginya mũndũ mũgima atĩ mwaki ũrĩa ũgwakio gwaku ũgũkorwo umĩte kwĩ nyaciara ũyũ rĩu we rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra mũtumia waku nyũkwa atarĩ mũgũre ũramũrehe mwĩke atĩa mwaki wĩ kuma ũcio nĩ mũtĩ wa mbere wa kerĩ kwendia mũkaguo nĩ mũgiro na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ weka harambĩ ya kũgũra mũtumia ũkamenyaga we rĩu na watigwo na indo wa mbere wagũranĩrwo nĩ andũ mũndũ agũranagĩrwo nĩ nyũmba yao thoguo kwa imwe kana andũ anyu na ona atarĩho ũkũgũranĩrwo nĩ andũ anyu na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ mbũri cia mũhĩrĩga nĩgetha rĩrĩ acio rĩrĩa ũgatuĩka cira mũnene nĩ wothoni ũgĩku ũngĩtuĩka ũthoni ũyũ nĩ ũgũkua rĩ mũhĩrĩga ũyũ nĩguo ũgacokia indo ici to nĩo marĩ aira nĩ makĩrĩte koguo mũndũ agũranagĩrwo nĩ nyũmba yao mũhĩrĩga wao na mũndũ ndendagia mũka hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtia na wetia mũrũgũ wetia ũrĩa ũngĩ watigwo na ciringi 20,000 wathiĩ wagũra kabati hare ũmĩonage ũguo ũkamenya nĩ mũkaguo wendirie nĩwe ũcio hatikĩrĩ thĩna na rĩu ngeko iria wĩnacio hau rĩ ndĩritũ rĩ ngeko iria wĩnacio nĩ rĩrĩ we nawe mwarĩguo ndakagũrwo tondũ rĩrĩ egũkĩgũrwo na kĩhiko gĩkĩ nĩkĩo wacambicũrĩra hau kĩna thahu koguo ũndũ ũyũ tũraria ndũ make sense he mũndũ ta rĩu tawe ũrathiĩ kũgũra no mũthĩ tondũ ona mũgũgĩikara mũrĩ akenu na mũtumia waku na mũganwo mũno no ndũ tũrĩ nawe haha nĩ ũgũgĩkinyĩra kwendia mwarĩguo nĩ ũrĩhũra kĩrĩa nĩ ũrĩona atĩrĩrĩ mwarĩguo nĩ hakagĩa na mahu ma riko no nginya njuge haha njenga mahu ma riko rĩ no nginya tũhate mĩruru ũguo mũthuri ũyũ oiga no nginya mĩruru ĩhatwo ũthahũre mũciĩ na ĩno nĩyo mbũgo ya mũico atĩ mĩruru mĩruru ndĩkaga atĩ ndĩrũganagwo ta rĩu kwa mfano wĩna mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũnini na angĩ me igũrũ nĩ maciarĩire riko ndũngĩhata ya mwarĩ wa nyũkwa ũyũ mũnini ũyũ ũngĩ mũkũrũ atahatĩtwo mũkũrũ tiana ũrĩa marĩ akũrũ ndũngĩhata ya mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ mũtahatĩte ya nyũkwa angĩkorwo nyũkwa nake aciarĩire riko ndiugaga nĩ wanyita mĩruru ndĩrũganagwo na ndĩtindĩkagwo na ndĩkombanagĩrwo atĩ ta rĩu uge atĩrĩrĩ mwarĩ wa maitũ ũyũ mũnini rĩ oe yake nĩoka nayo atĩ tũnengere ũyũ wambe ahate yake acha ndĩkombanagĩrwo na ndĩrũganagwo na kũrũgana kwa mĩruru rĩ kũrehaga gĩkuũ mũciĩ gĩkuũ mũciĩ o ta ũrĩa ta rĩu mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ mũtingĩendia ũyũ mũnini mũtegũrĩte mũtendetie ũrĩa mũkũrũ na angĩkorwo ũrĩa mũkũrũ ndaragũrwo rĩ nĩ mwĩkaga igongona rĩa kũmũciara mũciĩ ũyũ atuĩke kĩhikia mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũyũ ũmenye ti kũmwendia mwamwendia tondũ mũirĩtu ndegũraga ekwĩgũra mũmwendia no aririkana mũgira ũrĩa tugire atĩ mũndendagia mũka mũmwendia nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ githĩ ndakĩendia mũka koguo nĩ ũkũgarũra mwanake mũirĩtu ũyũ atuo kĩhikia mũciĩ ũyũ ehanda aheo wako ciana ici ciake ciciarwo nĩ mũrũ wa nyina nĩwe ũgaciendia arũme aya nao maraikĩrĩria rĩ mena kĩhoto gĩa mũtumia ũthire kũgũrwo atuĩke mũka ndangĩtuĩka mũka tondũ rĩrĩ mũtumia ndoimaga ngiri icio igĩrĩ ũikĩrĩirie nĩ wega tuge ũguo na mbeca gĩkũyũ-inĩ rĩu ona tiguo ũgũrani maruta maya nĩmo mena bata maya ma magongona maya tũraruta na nĩ wega tuge ndĩritũ atĩ ũngĩkorwo na mũtumia na ndũrutĩte magongona ũcio ti mũkagu na tiga gũtua atĩ tondũ wĩna mbeca ona ũngĩtwara mirioni ĩmwe ũtarĩ watwara mwatĩ na harika ũgatwara indo ici o gĩkĩro ndũrĩ mũtumia we na woni wĩ njacĩ na wagi wĩkĩ wĩ matarania tondũ kĩrĩa twĩna kĩo no gĩcoka na makĩria ta thiĩ mũrore ti kũgũrana twakorwo tũgĩthiĩ kũgũrana nĩ kwĩganithia nĩ showbiz ũrenda wonwo mũrũ wa ng'ania ngari marokĩte no
thuguri ya kirathimo ri ndiendaga kuigirirwo ngeko iguru Okay. tondu hindi no twagithie gwetha kirathimo giki giki aruracio ri ndio kana no wetho ciaku ni nyingi muno iragiuka itonge kora kiigire yini asante ibuku riri ni rorio muno ni rorio muno kuria andu mangiriona ona hena muthuri ugwitwo OGW HSC tago Fred Koinange no Fred ni ngukimukuira ni joint wako nake rucio ni ngumukuira ibuku riri no mugeithie muno mwire atiri ari gicera gikaro gia thuri gia Kimuri yaigua wana Fred ni athikiriirie atiri ngioneka ku gikunjo giki ndirakiendia kugerera Facebook account na ni maingi muno mathiete na njira iyo koguo andu aria twaraniirie nao kugerera Facebook ni turikanagira Facebook account yaku ni riku Murugu Kimari 1900 Murugu Kimari Murugu wa Kimari Murugu wa Kimari koguo uthie tu Facebook urore Murugu wa Kimari na orio hau no makiuria ciuria no na yaku ni Kamau Kirige na no wega ukiririkanie ni ndionire gwatada ya andu marokire marayo Sunday no iku tariu ino Sunday iku na maoka tene na moke tene tondu ciuria ni irakorwo ci nyingi muno na thuri taya ri marakorwo me hau macokie ciuria na thuri angi akuru he kiuria ndiritworirie na no wega ngwete na ihenya ati menyagira gikuyu ku ni ndiaragia gikuyu ni tondu ati ni ndikiui kana ni ndikiui ti ni authority ya gikuyu jaragia maithe maitu me mucie maigua atiriri gikuyu kina ruriri gutigira ati gikuyu no kiario na gikuyu ni kindu kiega koguo kwina thuri angi moe gikuyu marakoho magacokia ciuria bas tusemanie ni ngakorwo ku gatene Sunday wengi ndiahotire guka handu ndathiaga no Sunday no ndikuo tugacemania kuma thaa 6:30 tuke tene niguo ciuria cikiurio na ciuria cihote gwicokeka tene na ciuria nyingi muno muraturia haha mungiuka muthenya ucio wa Sunday niko uria Dubeli haria na hakuhe na wabici ya Jubilee kuu thiini kwa wabici ya Jubilee muke thaa 6:30 tucote gucokaniria ciuria ici nyingi ciacio cigucokerio hau tutingota gucokia maundu maya mothe Kimuri-ini koguo Sunday haria Dubeli wabici ya Jubilee tucemanie ho watadai turekerie hau tumana muthuriti Murugu wa Kimari twacokia ngatho na mwandiki wa ibuku njiarano Kirima-ini ningi tumana Kamau Kirige thini wa tabarira ya Kimuri University roigire wa kwaria cia mbuku ni arie na ithuĩ twenjere kirira tukorwo nawe waine thini wa Kera University Triple N Njoroge Njenga Nderitu muthenya wa Sunday tukorwo thini wa King'ang'a University kuma thinacara nginya thaa 2 nikio itahotaga guka ndumutiga kiwende legenyuku twacokia kaba asante sana tukinyirie hau tukauga mutindie thayo ongirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime easy material as a factor in the proper election outcome. We will state as a principle of electoral law that an election is not to be annulled except on cogent and ascertained factual premises. This principle flows from the recurrent democratic theme of the Constitution, which safeguards for citizens the freedom to make political choices. End of quote. For our part, we wish only to add that by Article 180, Sub-Article 4 of the Constitution, a gubernatorial election where 2 or more candidates are nominated, an election shall be determined on the basis of the candidate who received the greatest number of votes. In conclusion, and to reiterate part of the ratio in Raila Amolo Odinga and another, the Raila Amolo Odinga 2017, the burden of proof was on the first respondent to show either that the conduct of the election in question substantially violated the principles laid down in the Constitution, as well as other written law on elections, or that although the election was conducted substantially in accordance with the principles laid down in the Constitution and other relevant laws on election, it was fraught with irregularities or illegalities that affected its outcome.
The first respondent's assertion that more people, 129,652, voted in Runyenje's constituency when there are only 86,977, that in Manyata constituency the total votes cast were 105,700, yet the registered voters